Thaa 11 cia kĩroko Kevin Momanyi akoragwo okĩrĩte na akambĩrĩria kũruta mawĩra marĩa ũtangĩkora mwana wa mĩaka 10 akĩruta. Kamwana gaka gakĩruta mawĩra maya kuona nyina wao arĩ na wathe na ahũthagĩra ngari ya gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Thutha wa kũrĩkia, Kelvin agateithĩrĩria nyina wao na akamũtwara nginyagia harĩa arutaga wĩra. So huwa naamuka, tunaamuka asubuhi pa saa 10:30, tunajitayarisha, tunatayarisha kila kitu. Ikifika saa 12 kamili tunatoka. Nampeleka tena jioni, namchukua tena namrudisha, alafu anakuja ndo naosha vyombo zenye kama zenye ameacha. Wĩra wake ndũthiragĩra haha, no nginya ahingũrĩre nyina wao wĩra na amũbangĩre wega ũrĩa ekwendia ategũthumbũka. Wĩrutĩri ũyũ wa Kelvin no mamwe ma marĩa ageragĩra o mũthenya, na kaingĩ agĩkinya cukuru akoraga arutwo arĩa angĩ mathiĩte na mbere na mathomo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atigwo na thutha kĩmathomo. Hata walimu wao wananiambia anapotoka huko kwenye ananipeleka na arudi afike shule, anapata watoto washamaliza lesson ya kwanza. So that means he will settle for the lessons that come afterwards. So generally this has had an impact in his academic performance. Kawĩra gaka nyina wa Kelvin ateithĩrĩirio gũkambĩrĩria nĩ andũ a wendi mwega, kuona ndarĩ na ũhoti ona wa kũrera ciana ciake, na kaingĩ mararaga matarĩte kĩndũ ona kĩ. Nĩ mũndũ ũtangĩhota yani kwĩrutĩra mawĩra make ta mũndũ wĩna magũrũ na mũndũ wĩna moko sawa. Ona tiga nĩ hanini matingĩrĩ na gwa gũikara, no mwene nyũmba ici akĩmaiguĩra tha, na rĩu maikaraga matekũrĩha ona gũtuĩka no nginyagia matigĩrĩre kũndũ gũkũ nĩ gũtheru, wĩra ũrĩa ũkoragwo moko-inĩ ma Kelvin. Meciria ma ũrĩa Kelvin arĩtungatĩra nyina wao wona ainũka makoneka kũihũra meciria-inĩ make, gũkĩrĩkana rĩrĩa arĩ cukuru aikaraga ethikĩire na ndakoragwo na gĩkeno ta ciana iria ingĩ. Hwaĩ-inĩ rĩrĩa ciana iria ingĩ irainũka igĩthakaga, irĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũkora aciari ao mamaharĩrĩirie kĩndũ mangĩrĩa, Kelvin acokagĩra mũtaratara wake wa o kĩroko. Kevin ndakoragwo na that time ya gũthaka ta ciana iria ingĩ. Akagerera nduka-inĩ ya nyina wao, akamũteithĩrĩria kũhinga nduka yake na makambĩrĩria thabarĩ ya gũcoka mũciĩ. Nĩ wĩra Kelvin angĩenda ũmũhũthahũthĩre na ũrĩa ũngĩhũtha korwo nyina wao no one wĩra wa mathomo marĩa athomeire, wĩra ũrĩa ũngĩmũteithia kuona mbeca cia kũrutithia mawĩra mamwe marĩa mwana wake arutaga. Nimefanya community development na nimefanya computerized secretarial. So nilikuwa naomba kama kuna mahali naweza pata nijishikilie, cause nikiwa mahali nitampea Kevin ruhusa ya kuenda shuleni akae kwa darasa kama watoto wengine. No atanona wĩra ũyũ, ũyũ ũroneka tarĩ guo mũtaratara wa o mũthenya wa Kelvin wa gũteithĩrĩria nyina wao na kũrera mwana wao ũrĩa mũnini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.